Hello. Mulega njua the. Yete aroga mahaje tawagi oko. Nini MC. Niko tafania igo kona leo mwode haha. Kambo ila muhujio kete. Nani boria duwale ya themari korea. Magari ya ukata otulia sherere. Hello. Yete duwale ya aduwale ya themari na kufa kengine. Magari ya ukaga. Tulia sherere. Tulia sherere. Thank you.
muriega muriega aria mumire Nairobi aria mumire na nyukie na kundu guothe karibu goko mwita ko agodi no haria aheta go msafiri huko ni kwa wito na wira wako no munini wako mwira karibuni muigwe mure mucie atwitikire uguo wikikite aria kuria kwa maitu ni kuri handu andu magiteithia aturi na cioro ingi turehete iri haria nona hau mbere guti handu hatari mundu angiteithia haa ni hararora ona haria ni haria andu magiteithia koguo na ungituona andu aya othe murona mekiritwo kanyamu ka reflector ugikorwo na cida iriku ona iriku mungimoria nima kumwira kaundu gothe mungienda guteithika otherwise ngai ni mwega tondu ni atuhe wetha njega utiurite na nijo igongona rii ni riguthi karibuni kabisa Negoria bwana Paul Mulitu oke atrogoria na mahoya Deruo ona kulea duma mataraigwa nasema karibuni hapa kwetu hapa ndio kwetu it is a family residence ni pahali na mimi nimesema tumeongeza shop pale zile zinaangalia kwa wale wangekuwa na haja hapo mbele huko naye kuna pahali mtu anaweza jisaidia naye na wale ukiwa na shida yoyote mimi niko kuna watu unaona wameweka wale watakusaidia pahali yoyote otherwise karibu nyumbani tunasema asante na tutirate tia we are not quarreling maudu mashio ni magai na inyui mokite utuchaka ya igade kio mono ibu kuria ngai yugaga no kagokoro wakora kundu andu marate na makali ugake na wakoraga kundu marari ukarira ubu na inyu mukite nituona ruo ruru ni mututhirie na tuge ngai wa moyo amurathi Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Niĩ no kũhoithia kũhoithia na ndĩrenda kũhoithia na gĩkũyũ tondũ nĩnjũĩ kanitha nĩ gũcoka yũke na nĩngũtukania maũndũ macio. Angĩkorwo ndũkũigua gĩkũyũ na mi nĩ ũraigua gĩkũyũ na mũriganĩtie na ũcio ikaraigua gĩkũyũ geria kũmwĩra ũrĩa kũrathiĩ. Rekei tũhoe. Awa thĩiniĩ wa Mũrungu Jesu Kristo nĩ twakira ki mbere yaku. Tũgĩgũthathaiya ona tũgĩkwĩra nĩ wega. Nĩ maũndũ maingĩ ũtuĩkĩire kuma rĩrĩa gũkĩire mũthamaki mwega nĩ tuonire ũgĩtwarahũra ũgatũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ ona ũgacoka mũthamaki mwega watũrathima na maũndũ maingĩ wega waku ũkoragwo ũtũthiũrũrũkĩirie mahinda mothe ona tũngĩgũkararia mwathani na tuone mahinda ma gũkũherera nĩ ũtũcokagĩrĩra na ũgatwĩra nĩ tũgũtwarana nawe rĩu mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho ona nĩ thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩthiĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ ona kuma Nairobi gũkinya ona Montezuma na kuma Montezuma mwathani magakĩra counties cigana ũna na magatuĩka a gũkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ icio nĩ ngatho nyingĩ mũno tũragũcokeria nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ona arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ gũkũ magoka ona arĩa mokire na njĩra ciothe mwathani nĩ tũĩwe nĩ ũheanaga means na nĩ ũheanaga ona ũndũ ũcio wa kwenda kũgatendi maũndũ ta maya na kwoguo mwathani nĩ tũrauga nĩ wega rĩu ona igongona rĩkĩambĩrĩria rĩrĩ twaheo ona mbere ya kũingĩra mwena wa kanitha mũthamaki mwega nĩ tũĩ nĩ ũgũtũtongoria nĩ ũgũtũnyita njara nĩ ũkuoha nĩme iria ingĩkorwo ikĩaria maũndũ marĩa matagĩrĩire ona ũhinge matũ marĩa matagĩrĩire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩario matagĩrĩire wega waku nĩguo tũramaga hinya waku nĩguo tũrenda gũtongoria nĩwe nĩ ũkuo tũrabatara nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrungu Jesu twahoya na ningĩ twacokie ngatho tũreke mũno bona bo kwa macio wega rĩu nĩ ihinda rĩa kũũria
Hapa hukula tumagea na kuhuruwa picha. Mahuruwa picha siya na hii hayaja. Kwa tulia serere. Mwujua noka. Kuchitikili yokuwa huruwa picha. Mwugo na mahuruwa hawa. Kulea tumagea na kuhuruwa picha. Arata. Na bwana nyada hali yali akuhiririe. Bwana nyada. Donadie kule ya mwishi na ndio hati ukake yali kuwalia leo. Alia ndo maridi ya korobi. Nikira kakora alika nini? Kamuira sio kijeti. Kwa hizo opportunity to welcome you in our home. We take this opportunity to welcome you in our home. It is a sad day for us. We also celebrate the life of our dear lady, Mama Irimo. She has been in this home for the last 35 years, and we have seen a much progress. So, as the God, our Lord takes her, we are left with a gap. I don't know how it will be filled because this is the lady is amazing. And this being the day it is, I don't know how much. Nataka tu kumkaribisha hapa kwenu, kwetu, usikie mko nyumbani na muendelee
kutusaidia na kutuchikiria. Asante sana. Asante sana bwana Nyara. Nikuria mwena wa thoni aitu ndirango waku mana ikuruka ni okite akonda giukite mundu wetagwo Mishemino oke. Inadirago watu wekano wakwalia hado hava ndaitu Mrs. Kamunya hakuwe Tumwetereire No jorie muratae wa mwena wa muthui we hakuhe okiarie hajikoro mwena muthui ni athurite murata mwari on his behalf okwaria tu hari urata ndio kane hari Hali mwanake wa buruvari, ti mwanake ni mudhuri tanie. Ni ndona giuka. Gaini mudha. Na hidi shio de. Hadu ini ha adwari kare ya mudhuri. Beritu na wangobe na retura na hino nao menyi na mudhui buruvari nonye de usokia gado hale mudhui na nyumba yao niko tuwarana na mutumio yo wa mudhui kahida karaihu ona nonye de usokeri ya brothers ya mudhui ya nyanda na counselor Munono mwanake gutoa jukina no muthuri no tumete thutha ni akore twari gitugi kia muci uyu na kinya ciana cia muthuri makarugama na mwendoni iri uyu koguo no nyende gucokerie kumucokeria ngatho muno na mundu ndakana tunoge ni gutuga mundu ungi ona we ruci no gatugo koguo ni ngwenda kwira muthuri umiririe muno Eu niwe IMF International Mother and Father na kio retu tugietu ni nyina na atumia arĩa matũciarĩte agerie kũrũgama na ciana ciake nĩgetha ona kio kũrũ-inĩ wake nĩtũkũrire rĩu twĩna mĩaka ĩrathiĩ 60 koguo rĩu nake harĩa hatigwo nĩ mũtumia ũmĩrĩrie na ndĩramwĩrire harĩ mũthuri wakwa rĩrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũriũ ũngĩkora mũtumia waku akĩrĩra na ciana ikĩrĩra na wambĩrĩrie kũrĩra mũngĩkirio nũ rĩu mũndũ gwĩtwo mũthũi na ũkinya yũmĩrĩrie nĩgetha hote kũgiria ciana ciake maithori na andũ ao maithori na ndirĩ ũndũ ũngĩkuongerera thayũ hajakorwo hena Mada mwere tuwa jadida wa kumakulia estate ya hali ya juja, ajikuwa hali hakuhi, noke aliondo harata, amutu ina Rebecca. Hakuhi. Hako hodari hakuhi, Mama Tom.
Kwaria, Hale, on behalf of Arata, Kuria Maikaraga, Mr. and Mrs. Muthui. Mwana Niagoso, Jitago Mama Tom, Makuria Juja, Najesun and Nimwadani, Vidugo. Nekerite Gorea kwa ina dhayo na kiri ofi ya muweo. Niko kenatora kenanto do mahida mwaze gai ya kakuliga na wedi wake. Nare u muti miogwe to Rebecca, torika na wake, itura ine. Nani muti miya to hete getiyo. Tona kwa wabere ni ya hete getiyo. Oguo, nitura igwa, nitura here iluo, ni umo ito. No to tirari ta gai mahetia, no gai turaso keri ya gado. Tone toe gai ekaga kuligana na wedi wake. Na reu, idu ene tura da kumereria ona sianati yake hamwe na mudhuri wake. Toka uga gai, no ara mesiria mesiria mega na mesiria madhayo. O hamwe na estate, o hamwe na tumia woman's guilt. Toka uga idanyare uga ine ya kumurunia kuturoga merira. Tondu arare umwe wito, tura ikaragadi na toka ananiria. Tugacioratugacioya na gatutongoria na gatuya tuguika. Undu ucio no turaigua na ithe ngoro citu ni cina mite. No ni tondu wa hinya wa Ngai, turamenya Ngai ndari hindi arithengagitiini. Ithe ni ithe turamweherera. No strike rakuringana na maandiko. Ngai arithiagitwe huragiria hinya o muthenya. Tukamenya na family ni ekumenyitirira na ni ekumeka wega. Na tukaiga Ngai ni agiriire mahinda me mothe. Tungihoya Ngai ucio uroire Rebecca reke amuhe handu hega na ithuĩ twatigwo tũikare tũtoranie thĩinĩ wa Mwathani nĩ tondũ ihinda-inĩ rĩkinyĩte rĩa andũ kwĩrekeria guoko-inĩ kwa Ngai na ũrĩa ũrĩikara ehamwe na Mwathani no ũrĩtuĩka wa gũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani ũguo tũngĩhoya reke thayũ wa Ngai ũtũingĩhĩre maũndũ maya mangĩ magũkũthĩ matũagĩre No twaikara na thayũ ũcio wa Ngai Ngai nĩwe ũrĩtuĩka wa gũtuĩkaga na gũtuonekanĩra Ngai atũrathime na Ngai atuonekanĩre na tũgĩthiĩ na mbere na injili ĩno ya ihinda rĩrĩ reke Ngai atũgĩe mbere na nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra na twĩre Ngai atũhe hinya mwerũ tondũ nĩwe ũheanaga Bwana asifiwe sana Ngai amũrathime na amwĩke wega. Madam ũcio njũgũkaga kwaria on behalf of the family in-laws. Rebecca nĩ mwana witũ na nĩ mwana njũĩ mũno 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 nĩ tondũ witũ nĩ kũrĩa gathuthi na niĩ mũthuri wakwa na nyina wa Rebecca nĩ nyina ũmwe. Koguo ndĩmũĩ kuma rĩ kana kanini ona agĩthoma ona akinya kũhika na koguo tũrerwo Ngai atũteithie gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo kwahana nĩ tondũ tũngĩcokia reverse njuge Rebecca akũrĩte arĩ mwana mwega mũno wendete andũ mũndũ active maũndũ-inĩ mothe na nĩtũikũigua tũmwagĩte no tondũ Ngai ekaga kwenda gwake gũtirĩ ũndũ tũngiuga no gwĩtĩkĩra no ũndũ njũĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Rebecca kuma itũra-inĩ kuma bamĩrĩ-inĩ itũ kuma kwao mũciĩ nĩ atiga the world better than she found it na nĩ tũracokia ngatho makĩria mũno ona gũkorwo athiĩte amenyanĩte na Mwathani nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩratũhe hinya atĩ nĩ tũkonana nake twatoria Rebecca nĩ gũkĩra ciana ciake ona njĩra ithe wa wairimũ mamũtũkie na maboro o makinya marĩa arakinyĩte na matikerira
na nicho eke yule ona gahita ine no heana gahita ya suma he hinya na ni makurugama na ni oguka kufiruteka na ni mari hoya gakirira hau na ni mari guanaga. Thank you. Kirelia guanago kiti ogogoto ni nera kiha nitwa kena na nitwa shokia kato. God bless you so much. Thank you. Muro nime ariyo mekuhe. Nekuhe hemweke arata area aha kwe aishi ya nashia mugui juu nuri honaihe nya ujuka wende kukwe nehali mwena ine wa Max kana mwena ine wa Wairimu nehali mwena atamura adhulite aweta kaudu jure tike hia taigwe nwe ora mure tro ko weta chigoni ni be akuhe kamoira okite ekuria inawaka gore wanyatha karwebo arahoete makoro akirikia makeli makoro malaya. Praise God again. My name is Juliet. Juliet Kehia. I've known the Mudoi's family for, I think, more than 10-15 years. We've been in school together with Wairimu in Uhuru Estate. So Mother Wairimu has been more or less a mother to us. She has watched us grow up, talk our primary, secondary, up to when Wairimu was in university. I don't even know what to say. She had a heart of gold. She was a mother to everyone who came across her. She had the warmest heart, she had the kindest heart, always and forever giving, forever just teaching us basically how she had a different level of humanity. Her presence and her just aura used to be just amazing, one of a kind. She basically molded us into what we are today. We're here today to see her off, but we can only say good things about her. And as we now accept what God has decided, we are left with many, many good lessons and basically all the teachings she passed across. So we thank God for everything and we pray that God may give Akina Wairimu, Max, and the family she's left behind the strength to go forward and the strength to emulate the teachings she left. Thank you. Thanks, Anna, for those few words. Mama Kagule. Mama Kagule, are you ready? 1 minute. Are you ready? Hello, Karajira Koyake. Neire tunatimia bari ya mureithi ugiuka ha ugiuka bari ya mureithi atimia angeda koru meo moki homa ile hapa ugiuka keni goroa dafuri mirongo ire na idato nirio toraina ukai atumia othe na ire tu bari ya mureithi Wow, okay, I think we're going to work, okay?
namba mirongo iri na ithatu tukwendwa ona maudo marito ha na maudo mage ya hinya ona mahana ole mahana tonga ya turite tucokagie ngatho hingo ciothe aturite also tumwihokage hingo ciothe no cio ni uge tu ngai aturite ati twaiga kiugo kiria twaiga ni gutherema na ni na kina muoyo kwoguo kuhana ole agutarie na ona gwikairiro ya kuri tuge tuthomage thaburi mirongo iri na ithatu nigetha maundu mau turoiga magatuika ma gutuhe hinya muturire-ini na magatuika muoyo muturire-ini bitu nigetha tutigatuike andu a kuhoteka ni maundu maria turona tondu maundu maria mekuo riu ni maritu gwatona maya twina mo muthenya wa umuthi tugie na hinya thiini wa Mwathani. Mrs. Kiura ni aroli ya ati miyama ukumita na oku ule ya mwea mboke na mehe kage Mwanda ni arogo cho jitago Grace wa kare Kiura de sister ya mudhoi Jesu ni Mwanda ni na muhonokia wa goro ya kwa ni ya genagia deko gatha Mwanda ni niodo korea sister wa kuadiete ni hare mbeborua ni kuotwenda gago kinya na ni kuoto gatha kario natoka hana ta Jesu mokori wito ni makinya toko mwinera rwe boro wa rwedi rugaga Yesu ari towa gara makumbwa msarabani akateseka ili mimi nawe tupate wokovu kwa thamani kumbwa kwa dhamani kubwa sisi tumekombolewa minyororo ya shetani yote ikakatwa kwa dhamani kubwa tukapata kwa dhamani kubwa ya damu ya Yesu jihadhari ndugu mitego ya shetani ni mingi sana kwa watu Mungu ili tusahau tumekombolewa kwa dhamani kubwa ya damu ya Yesu kwa dhamani kubwa sisi tumekombolewa minyororo ya shetani yote ikakatwa kwa dhamani kubwa tukatoka gizani kwa dhamani kubwa ya damu ya Yesu simama imara Yesu yu karibu matunda ya roho yaonekane upendo furaha amani upore uvumilivu kiasi fadhili kwa dhamani kubwa sisi tumekombolewa minyororo ya shetani yote ikakatwa kwa dhamani kubwa tukatoka gizani kwa dhamani kubwa ya damu ya Yesu sisi ni wageni kwetu ni mbinguni majaribu yote tuyapatayo tutayasahau tukifika mbinguni tukipewa taji ya dhamani kubwa kwa dhamani kubwa sisi tumekombolewa minyororo ya shetani yote ikakatwa kwa dhamani kubwa tukatoka gizani kwa dhamani kubwa ya damu ya Yesu ombi langu Yesu unisaidie tumaini langu iwe kwako Bwana nichukuze mimi rohoni mwangu nipe nguvu Yesu nikaze mwendo. Thank you, Mama Grace.
leo ni twakinya igongona hindi ya kunengerene na ni makinya Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama zote. Tusimame pale tuko. Ili tuweze kuomba tuanze. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tusema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Na shukrani ya kwamba umetuleta hapa ili tuweze kuwa na ibada ya kutoa shukrani kwa maisha ya mwenda zake. Tuombe kwamba tukianza ibada hii uwe pamoja nasi tuongoze. Na hasa Baba utupe nguvu na hekima ya kuweza kutekeleza yaliyotuleta hapa. Sasa Baba tuombe kwamba baraka zako ziwe kila juu ya kila mmoja wetu. Na vile vile Baba tukifika tamati ya ibada yetu siku ya leo tunasema ni asante, tunasema ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Tubariki, tuwaze mawazo mema ya furaha na zidi kutuongoza katika ibada hii. Na hii ni ombi la imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tungeomba ya kwamba wamama wakuje hapa ili tuweze kuchukua hii jeneza tuiweke hapa ili tuweze kuendelea na ibada. Kwa hivyo atumia agerodiokai nigeenda turute mbili.
Visito na kuina rimbo re in the program kambeta kaka uo mudenyo shio 128 na programs. Karumbeta kaka uo mudenyo shio jisoga shio lupo vea tutuare iguru Kukaya na ikeno mude nya usho Tuge kongo era Jesu Tuge kongo era Jesu Tuge kongo era Jesu Tuga kena kona waya tena omani Tuge kongo era Jesu
ni mwathani waheanire Rebecca Wanjiru Muthui na ni mwathani wacokera rĩtwa rĩa mwathani rĩrogathwo ũkenarĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩgũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha Ngai tũikare thĩ tũhoe Ngai Ngai tũhoe Tũragũcokeria ngatho mwathani we ũiirwo nĩ wega wothe Owe watũmire Mũrungu wa Jesu Kristo mũhonokia witũ oke atũhe ũtheri waku ona muoyo ũrĩa ũtagathira Nĩtwakũgatha na twagũkumia rĩu mwathani twĩ mbere yaku tũkĩririkanaga ũrĩa Jesu Kristo ahotire inya wothe wa gĩkuo na thĩinĩ wa kũriũka gwake akĩhingũrĩra andũ othe etĩkia njĩra ya gũtonya ũthamaki-inĩ waku Ningĩ rĩu mwathani tũgomanĩte gĩikaro gĩkĩ tũgakwĩnyihĩria mũno na tũgakũhoya na ngoro tũbatarĩte mũno mũno atĩ ũtwarĩrie ithuothe ona ũtũririkanie rĩngĩ ũhoro wa ciĩranĩro ciaku cia ũtugi Ningĩ Ngai witũ twahoya ũtũhe ũkirĩrĩria ũhoreri ona kĩĩrĩgĩrĩro iria twĩrĩirwo ibuku-inĩ rĩaku itheru na ũtũteithie gũtũũra nacio mahinda mothe Tũgũcokeria ngatho Ngai we tondũ nĩ ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke tũgĩe na mahoya ma gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtũũro wa late Rebecca Mwathani ithuĩ tũtirĩ na cira tũgũcira tũtirĩ na rubani tũkũrega kana tũkuga atĩ tũtikwenda kana ũrĩa mwathani no tũkoiga atĩ rĩtwa rĩaku rĩrogoco tondũ we nĩwe watũire Rebecca kana nĩwe wacokera ithuĩ tũkuga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Tũhoya mwathani mahinda maya tũgũikara gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa mahoya maya ũkorwo hamwe na ithuĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ ũtũhorerie ngoro mwĩ na meciria nĩ mwegatha mwathani tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũrathimĩtwo nĩwe tondũ nĩwe Ngai mũheani wa muoyo na nĩkĩo twahoya ũtũnyite na guoko kwa wendo nĩgetha tũtikanahotwo nĩ nduma kana kĩeha kana gũthĩnĩka kwa ngoro ningĩ tũkahoya mwathani ũtũtongorie na ũtheri na thayũ waku nginya rĩrĩa ũgatwĩta tũkinye ũhurũko-inĩ waku twarĩkia wĩra witũ na ningĩ twakorwo tũtũrĩte hamwe na mũrĩithi ũrĩa mũnene na mwega we Jesu Kristo mũhonokia witũ Mwathani nĩ ugĩte ũrĩende oka tũthiĩ na mbere igongona ritũ na rĩu tũkwenda tũigue ciugo cia gũtũmĩrĩria ta ũrĩa twandĩkĩirwo nĩ mũtũme Paulo ngwenda ũthikĩrĩrie wega ciugo ici ti itherũ Kristo nĩ ariũkĩtio akoima kũrĩ arĩa akuo agĩtũũra agĩtuĩka mũtũũrio wa mbere wa andũ arĩa makomete amũkuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũke gĩkuo o ũguo ningĩ nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ arĩa akuo ona kũgoke nĩ gũkorwo ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adam no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo ariũ a ithe witũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ atĩ nyama na thakame rĩ itingĩhota kũgaya ũthamaki wa Ngai kana ũhoro wa kũbutha ũhote kũgaya ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha atĩrĩrĩ nĩ ngũmwĩra ũndũ ũtũire hitho-inĩ atĩ tũtigakoma ithuothe
no ni kugaruruo tukagaruruo ithuothe uria tuhana o kahinda kanini ta uria ritho rifushagia na nereria karubeta kahingo ya kurigereria gakagamba ni ndu karubeta ni gakagamba na wando aria aku mariokio matare agucoka kufutha na ithue tugaruruo uria tuhana hedi eo neo uhoro ugakinya uria wandikitwo o giku niko ngario kingaretio gigagitorio fio we giku gikiri gutorania gwaku gukiriha ewe gikuri rufora rwaku naruo rukiriha rufora rwa giku ruo wihia na kuhinya wa wihia umanaga na watho no riri ngai arogatho arewe otumaga totolanie ni undu wa mwathani wito Jesu Kristo hakiri uguo ario afafa aria nyendari ikaragai mwirometie mutagugithengeka na muture hingo ciothe murutaga wira wa mwathani na muki ririkanaga ati ni undu wa kumenya ati wira uria mwinogagia naguo ti wa tuhu mukirutaga munyitaine na mwathani we uria uri ngai na ithe wa mwathani witu Jesu Kristo arogago owe ithe witu mwenetha na ngai mwene uhoro wothe wa kumanereria we utumagereria mathinaine maitu mothe nigetha ithue tuhotage kumanereria na kumereria andu aria angi makoragwo mena thina ona uriku ni undu wa kumereria kuu ithue ithuene tumagererio nikuo ni ngai ithuothe tuge amen. Thank you. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni na tũkũnyitwo ũgeni nĩ Mr. Mũrĩithi.
Thank you, the Moradis. Hindarere to welcome our chief. She's with us. Karibu. The administration. Yako tuyeka nitoledie ida ya kinyanira. Kogo mweno wa dere tisa brocation. Mwena assistant chief mwensagu. Nane oyo, nane oke muga hivya. Asanti, mwholela hilo ya geoka. Asante mashiki. Wadani ya gosho. Na hini mwega. Na hini shiyothe. Mwini tuwa mwakwa mwero. Mwakwa sabwa luka huli ya mwaki. Assistant chief wa Kukutoli. Adimu hanaku. Mwini data Kristo. Adini hagiri kari na goda kwaya kanyaga haka. Fabere. Watogeni, ni,